Icera rĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩũkĩte o rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩracakaya ikuũ cia andũ matanyihĩire 20 kumana na ũnyui wa njohi thumu na ĩrĩa manyuire kiumia kĩhetũku kĩrabu-inĩ gĩa California. Ũmũthĩ Kindiki agĩtabania mũcemanio na maabitha ũgitĩri wa wathani wa matũra. Kindiki augĩte atĩ wendia wa njohi thumu nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, ndeto ĩrĩa thirikari ĩiyũkĩtie na ũritũ na rĩu yanĩrĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na njohi ĩno kaimana. It is our view that this threat of poisonous alcohol and the consumption of narcotic drugs is a serious threat on the same level as terrorism and banditry. And therefore, I want to say that starting today, the government is going to declare a countrywide operation. Kwambĩrĩria ũmũthĩ mĩongorori ĩgũkorwo ĩgĩtabania icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na nĩguo kũhĩtana na njohi oro hamwe na ndawa cia kũrebia. Maabitha wathani wa matũra makĩũrio kũhinga irabu ciothe iria irendia njohi ĩtetĩkĩrĩtio nĩ watho. Nobody is protected. Tuko na habari kuna wengine hapa wanajuana na wakubwa wote. Sijui wanajuana KRA, anajuana na KEBS, anajuana na OCS, anajuana. Hiyo mambo yote ya kujuana imeisha leo. Si namna hiyo. Icera-inĩ rĩake rĩũkĩte o rĩrĩa andũ angĩ erĩ makuĩte kuma itũra-inĩ rĩa Kĩanjogu, mũingĩ ũkĩũmũrũrũka kũũria thirikari ihanyũke kũhukia njohi ĩno. Tungeomba tu tafadhali, hata kama ni hizi bars kwanza zifungwe. Wacha tukae bila kukunywa pombe, wacha tukunywe chai, tukunywe maziwa. Hii pombe hata sasa hivi tunaongea bado iko tu waziri. Sasa hii ukiwa hapa kwa mkutano, kuna mmoja hapa ameletwa, amekimbizwa Kirogwe. Sasa hii juzi wengine watatu wakaletwa tu hapa kwa hospitali, wakakimbizwa Kirogwe. Wawili wakaaga, mmoja ako kwa ward. Sasa tunauliza amepotea macho. Tunauliza mpaka lini? Ihinda-inĩ o rĩu Kindiki nĩanĩrĩirie atĩ thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka maabitha anene a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩmeheretio. County Commissioner nake agũkorwo arĩ Hussein Alson, nake Andrew Naibei nĩwe ũgũkorwo arĩ mũnene wa borithi. O rĩrĩ maabitha angĩ marathuthurio kana nĩmanyitire itemi. O ũrĩa ararũire na Shakahola na o ũrĩa ararũa na Al-Shababu ona gũkũ Mwea ekũrũa na njovi ĩyo o ũguo. Githĩ mũtũroni nĩ ararũire na Shakahola egũkĩremwo nĩ njovi. Njovi ĩno nĩ amwĩrĩra na nĩ njũĩ na ndĩona mavoko atĩ ona njovi ĩno nĩ ĩkũthira. Ihinda-inĩ o rĩu Kindiki nĩongereire atĩ kũrĩ na maabitha igoti makoretwo magĩthararia mbara ya njohi, kuona atĩ mwĩkũĩrwo mũnene John Mũrĩithi na ũrĩa nĩwe mwene kĩrabu gĩa California na korwo agĩikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ, no ĩndĩ akarekererio. Hao maafisa wakiwachwa watawaambia tumeongea, tumesikizana. Hapa hakuna ofisa wa kuhongwa. Kwa hivyo kama kuna mtu hapo anatayarisha hongo, ajue wale wa kuhongwa hakuna mwenye ako hapa. Hakuna mwenye wa kuhongwa ako hapa. Hakuna OCS wa kuhonga. Na nimesema hata wale askari junior ambao wamekaa hapa sana na wamevurugana na wananchi, wameanza kutatiza usalama hapa, hata wao tutafukuza. Kindiki nĩathĩte maabitha erũ gũkorwo makĩrutithania wĩra na thirikari ya kaunti gũthũrima irabu iria irendia njohi itarĩ na marũa na irabu ciothe iria irĩ matũra-inĩ ikorwo ikĩhingwo, gũkũ akĩranĩra atĩ nĩ marathũrima werũ marũa ma ũthondeki wa njohi. Hapa Wednesday ndio wao wamefanya homework, hiyo licenses ya nini inapeanwa na county nini, tukuja tutangaze kunyorosha hiyo kitu yote, tufunge hiyo mahali yote. Kweli si namna hiyo? Na kama kuna ile inajulikana hata haina license, isingoje Wednesday, ifungwe leo saa 8 nikitoka hapa. Kwa hivyo saa hii hakuna license. Liquor License Board ndio sasa ina process zile applications za wale wangetaka license. Kwa hivyo bar zote zikifungwa, sisi kama county government sisi tunaunga mkono hiyo. Ithetiwega ũguo. Na mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhĩtana na njohi njũragani gũkũ bũrũri-inĩ yanĩrĩire gũkorwo ĩkĩambĩka mĩongorori ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandogu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni.
wa thuku.